Ng'ombe ici iria irabithũkirio iroretio mwena wa Samburu ya ithũĩro thutha wa kũiywo nĩ aici a mabiũ thutha wa maobithaa ma borithi kũbũrĩrwo riboti nĩ MC wa itũra rĩrĩ. Birigiceni ĩranjirio ibinda-inĩ o rĩu na ng'ombe ici ironekana. Askari yetu walijaribu wakapambana vizuri na wakafanya kazi vizuri mpaka hizo ng'ombe, ng'ombe nane zikawa recovered. Imwe cia ng'ombe ici iracokirio na nguraro cia rithathi kuona nĩ kũrarĩ na nditimũrano gatagatĩ-inĩ ka maobithaa ma borithi na aici aya. Komanda wa borithi augĩte aici aya nĩ maretharire na gũtirĩ obithaa ũragurarire tharĩkĩra-inĩ ĩno. Walikuwa wameiba ng'ombe nane, moja ilipigwa risasi wakati sasa vita ilitokea kati ya askari yetu pamoja na hao. Kũratuĩka MCA wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe ũrabũrire riboti thutha wa kũmenyithia atĩ wĩici ũyũ nĩ wabanĩka na atekũrĩa marĩgu aramenyithia maobithaa ma borithi. Mũingĩ ũrorio bũrage riboti ta ici na ihenya o ũrĩa kwahotekeka nĩguo ikinya rĩa na ihenya rĩgatacũkio. Tukapiga ripoti mapema through the county commander, na nashukuru sana kwa response. Nashukuru sana kwa response. Ile organization ilifanyika, hiyo ng'ombe irudi hapo, ndo tunasema asante sana. Tuko katika wakati ambao sio nzuri, haileti picha nzuri kwa other communities wakituona vile tunaendelea, tunaibana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tumezoea tukisema ya kwamba tunafahamiwa kutoka nje. Sasa ufahamishi ambao sasa tumekuwa tukiona ya kwamba inatoka ndani. Kuna ombi tuliweka kwamba tunahitaji bunduki za Rangers na pia MPR kwa sababu ni hiyo tu ndio itakuwa solution ya kusolve hii shida ya insecurity hapa Samburu. Kuongerereka kwa wĩici wa ng'ombe matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Samburu nĩ ũndũ ũkũmithĩtio nĩ atongoria icigo-inĩ ici makĩũria thirikari ĩmongerere maobithaa ma kũng'ethanĩra na wĩici ũyũ nĩguo kũbukia wĩkinaĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.